aramithi kiumia giki thutha wa commission ya ithurano na mihaka kuga ati ndikuregeria murugamo wayo niguo yongerere ciama na ngwataniro cia ũteti makiria iria cina igweta ihinda ria gutiriha mihang'o ĩno. Muthenya wa Jumatatu, commission ya ithurano iraharĩrĩirie gĩathĩ gĩa ciama na ngwatanĩro cia ũteti iria cirendaga ciheo thikũ makiria ma 30 gwetha anini a arirũkia a tigiti wa president, no mũcemanio ũyũ ũtĩrĩtio nginyagia muthenya wa kerĩ thaa 4 cia kĩroko. You see, when you are dealing with serious issues, time is never adequate. But we will see how to deal with the issue in the most reasonable manner that's possible. So I think our meeting with IEBC tomorrow will determine how the future will look like. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance yubĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩrenda kũhũthĩra njĩra ya kũngania kura ya mawoni gwetha mũnini wa Raila Odinga, na mĩhang'o ĩno ndĩngĩrĩka ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 iria citigarĩte, na nĩkĩo ĩrenda ihinda rĩrĩ rĩongongererwo, no athiritia mũnini wa president na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza manyitĩrĩre atĩ matirabatara kuongererwo ihinda gũtuithania mũnini wa William Ruto. The panel is in place, but after we meet with the IEBC tomorrow, we will operationalize them. The panel is in place. Panel is ready to go to work. Ithuĩ ona tũngĩrwo nĩ rũcio kanoke Ruto ndakunidi kamĩtĩ ya kũmwĩra no akuoya niwe ukuga na mĩtĩ ĩrĩa arenda. Na nĩ mũndũ wa kĩrĩma? Nĩ kĩrĩma. Nĩ kĩrĩma. No kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ ikwa rĩake. Nĩ rĩgathĩ? Ndakwĩra nĩ ikwa rĩake. Gatagatĩ-inĩ ka mathabu maya, amemba ngwatanĩro cia Azimio la Umoja One Kenya Alliance na Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria arĩa metĩkĩtie mena ũhoti wa gũtirithania na arirũkia a tigiti cia kĩhĩtahĩtano gĩa thingira wa iregi na njĩra ĩgũteithĩrĩria o mwahũ ũkainũkio hotani. We trust Martha to be the one that will safeguard the 2/3 gender rule. We the Tharaka Nithi women conclude by saying, sasa ni Martha, Martha Karua. Sasa ni Martha, Martha Karua. Hiyo polling center ya Tharaka Nithi ndio tunataka kurudisha mkono. Kusema Tharaka Nithi yetu, asanti sana kwa hiyo miaka yote. Umetupatia kura mingi. Kwa wakati huu turudishe mkono tuseme Tharaka Nithi, we will give you the deputy president of the Republic of Kenya. Athathauria maundu moteti maroiga atĩ itua rĩa mũnini wa mũrirũkia o wothe wa tigiti wa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa gĩa president nĩ rĩa bata, ũndũ rĩngĩandandũrĩra kana rĩkundereria mũndũ mĩeke ya ũhotani, na nĩkĩo aingĩ mararĩcemerera na ũbacĩrĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Legio Iron ripoti yo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ ĩrũgamĩtie thabarĩ yayo ya kũmatha kura bũrũri-inĩ wa Amerika nĩguo ũtongoria wayo ũnyitanĩre na Kenya gũcakaya President Mwai Kibaki. Bũrũri wa Amerika nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa IEBC yandĩkithĩtie aikia a kura arĩa magacukĩra mĩtĩ ya ofici-inĩ cia ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Victor Kenothia anatarĩria. Remember yesterday you were looking forward to meet the president? Mũhũranĩri gĩturwa gĩa president na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga abangĩte thabarĩ ya thikũ 10 bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ Akenya arĩa maikaraga kũu. Arĩa maumagarĩtie Odinga icera-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na mũtongoria na Kenya Martha Karua na atongoria angĩ, na ũmũthĩ manyitirwo ũgeni mwena wa Camelot na njĩra ya kũinĩrwo nyĩmbo cia mĩthemba ĩtiganĩte. Akiaria na Kenya arĩa mekinyĩtie kuma ituri ciothe cia bũrũri wa Amerika, Odinga morĩtie matwarane nake thabarĩ-inĩ yake ya gwetha gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mweri-inĩ wa kanana. We should be able to acquire meaningful jobs where they can be able to earn proper salaries, to be able to transform their socio-economic status and support their parents. Atongoria arĩa maumagarĩtie Raila Odinga icera-inĩ rĩake onao moete mweke ũcio na kuha Kenya na kũmoria mamũnyitĩrĩre thabarĩ-inĩ ĩno. I propose solution number 1, vote Raila. Convince Kenyans that indeed there is no other choice but Baba the Fifth. The difference between us as Mio and the competition is like night and day. This is a man with the drive to make it happen. This is a man who can change our country.
and someone prayed against tribalism, against corruption, against theft, I knew that the next president is definitely going to be the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mwaka uyu Akenya aria makoragwo mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ magakorwo na mweke wa gũcuka mĩtĩ na aria marĩ Amerika nĩ gatagatĩ-inĩ kao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Odinga na batoni yake moke kũmatha kura gũkũ. Ukraine, thousands of kilometers away from our borders. It's also having a very major negative effect on our economy. So you know that Kenya exports tea, coffee, cut flowers, fruits and so on to those destinations. So at the moment we are actually losing a market of over $100 million. Odinga oroho nĩ acakaĩte nĩ namba nini ya Kenya arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura bũrũri-inĩ wa Amerika. Raila Odinga nĩ anyihĩtie icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio na atanyĩtwo gũgacokereria gũkũ bũrũri-inĩ aramithia kiumia gĩkĩ nĩguo akagĩa na kanya ga kũnyitanĩra na Kenya arĩa angĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya mũico ya kugĩra ũhoro president wa gatatũ wa Kenya Mwai Kibaki ũrĩa ũtanyĩtwo gũgathikwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ mwena wa Othaya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na tũgĩcokereria thabarĩ-inĩ ya gũcakaya na kũririkana President Kibaki, ũmũthĩ tũranyitanĩra na Senator wa Nyeri Ephraim Maina. Mambo ni double on Shabiki.com. Make your first deposit and get 100% welcome bonus on